Nĩ njuru biũ. Kumwe na kumwe. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathi na mbere bũrũri-inĩ, ungumania, ũhoro wa ũteti na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndiramenya mwĩna kĩndũ kĩa mwĩna thani njihũru ya kwarĩrĩria mũthenya wa metha-inĩ. Wakauma tiga kũnyita Njĩtagwo Wanjikũrĩ. Bũrũri-inĩ wa Wanjikũrĩ. Mothe nĩtũkwarĩrĩria. Hau nĩ chonjo. Haya. Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji harĩ kaũndũ Njoroge ekaga studio rũcinĩ, na nĩ ngwenda mũthenya ũmwe mwĩroreri onawe ũrĩonio nĩgetha wone nĩ kĩngenagia hĩndĩ ĩrĩa Njoroge egũkunga akiuma mwena ũyũ agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Thengio muno mwĩroreri na mũthikĩrĩria Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, nĩtũingĩra ithaa rĩa kerĩ rĩa Inooro rũcinĩ. Haha nĩho tũkũrehagĩra ageni kuma kũndũ gũtiganĩte, ageni ngũrani, tũkĩrora maũndũ mothe wa na mbere, maũndũ ma ũkũria wa matũra maitũ, wa kaunti citũ ona wa bũrũri witũ. O mũthenya wa gatatũ harĩ ũndũ twĩkaga wa gũkũngũĩra atumia aitũ. Tũrehaga atumia thĩinĩ wa studio kuma mũini, mũgeni wa mbere ona mũgeni wa kerĩ, tũgĩkũngũĩra ngatha citũ. Thiĩte mũno ngaingĩra kaunti ya Nyandarua, ngacemania na maitũ wa kaunti ya Nyandarua, Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. Nokĩte nĩgetha tũrore maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria na ũteti wa atumia. Nĩtũkũrora maũndũ megiĩ kaunti ya Nyandarua, nĩtũkũrora maũndũ megiĩ ũteti wa kĩama kĩa Jubilee, na nĩtũkũrora ona maũndũ megiĩ we mwenyewe ũtongoria wake nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩcioke namba ya SMS nĩ 2248 kana ũtũmĩre Njoroge wa Gĩthĩnji thĩinĩ wa Facebook yake ĩtaga Njoroge wa Gĩthĩnji. Nina ũnginyĩrire kũrĩa gwa Twitter Kamaus Kanethe. Mheshimiwa Geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Kwega mũno governor. Nĩguo. Na ti governor wa Nyandarua. Nĩ wa Ngogoyo. Namba 48. Ndakena nĩ gũkuona. Thengio Kamau. Nĩguo. Thengio nĩ kũnjĩta. Nĩ thengio kwĩ Inooro. None Kenya mbengeithie nyina Njikũ. Nĩ njũĩ nĩ akĩtie ga TV. Na njĩrie ndakinya gũkũ ngũgeithie. Ngeithi icio nĩ ciake. Na nĩ ndageithia ikari othe a Nyandarua na mwĩroreri wothe wa Inooro TV. Inooro TV rĩu nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ o TV. Ndĩraigua andũ handũ ha mũgĩakia TV na wakia TV ingĩ ũkerwo akia Inooro. Rĩu koguo nĩ njĩra andũ othe nĩ marakĩrorera. Na nĩ thengio nĩ tũkwarĩria ũhoro ũyũ wothe wauga. Na ndĩna thayũ. Ngai nĩ amenyereire. Ngoro nĩ njega. Na ndĩrathiĩ matu-inĩ. Na gũkũ gĩciaca ndĩrathiĩ mbunge rĩa kerĩ. Ũtũire atĩa kuma rĩrĩa wĩrĩga? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine tie na ũru maũndũ nĩ tũtwarithĩtie, bũrũri nĩ twakĩte, Nyandarua nĩ twakĩte. Na mbara ĩrĩa wanagĩtũrũithia mũno no tũgĩgũcokagĩria ngatho mwena wa itheramu itherania ya mbeca iria cia atumia twethaga. Ĩyo ngwĩciria nĩyo hihi mbara ĩrĩa tũkanauma mbunge tũririkanage tũrĩ atumia 47 ũrĩa twakĩingĩrĩte mbunge tũtarĩ na kĩgĩna. Nĩ njũĩ andũ a mohoro makĩria Inooro nĩ matũkirithirie gĩtĩna kĩega gĩa kuga atumia nĩ magĩrĩire kanyamũ, na kanyamũ nĩ gagĩũkire Kamau, na nĩ tũgĩgacambacĩte. Wana mabuku maya nĩ magũkuonia o itũra gũtirĩ kũndũ kanyamũ gaka gatakinyĩte. Thengio nĩ gũcokia ngatho, ti andũ aingĩ maririkanaga gũcokia ngatho kana maririkanaga gũteithio manateithio na mũno atongoria. Thengio nĩ gũtambũra ũhoro ũcio wa itemi rĩrĩa twanyitire nĩgetha kanyamũ gakĩoneke. Rĩu wanĩirwo cigana? Nĩ twanĩirwo o county kana o constituency ta mirioni 4, na koguo rĩu ta Nyandarua twaheirwo ta mirioni 20. Ũguo nĩ kuga mirioni 4 o constituency, mirioni 4 Kinangofu, mirioni 4 Karau, mirioni 4 kũndũ gũgwĩtwo Kĩbĩbĩri, na mirioni icio 4 nicio tũkoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ biũ mũno, bursaries, tondũ ithuĩ tũkĩrũgamĩte gĩtĩ kĩa mũtumia twĩtagwo affirmative action seat holders. Koguo gwĩna ciana itarĩhagĩrwo nĩ CDF kana county government, rĩngĩ orphans, ciana cia ndigwa, ciana ciĩna mathĩna ma aciari, maũndũ toguo. Na koguo harĩ mirioni icio 4 o constituency nĩ twahotire gũkorwo tũkĩrĩhĩra ciana 751. Ũguo nĩ including cukuru cia mawathe ta Engineer School for the Deaf, kũrĩa Catholic School for Disabled, Ndaragwa Primary ĩrĩa ĩrĩ ciana cina disability, na Oronjoro Vocational Center. Ciana ici 751 Mheshimiwa Wanjikũ nĩ kĩrĩa nĩ o itũra rĩa mbunge kana nĩ kaunti yothe? Nĩ kaunti yothe, tondũ twahetwo mirioni 2, ona tũhetwo mirioni 4 nĩ twĩrĩtwo mirioni 2 nĩcio cia basari, mirioni 2 nĩcio cia maũndũ ta hama, mirioni 2 nĩcio cia maũndũ ta matangi, mirioni 2 nĩcio ngĩgũrĩra andũ a mawathe indo ta mbũri na maũndũ ta mau. Koguo ndwĩrĩtwo mirioni icio twendio kũhũthĩra ũrĩa ũrĩhota. Rĩu mirioni 2 nĩcio twahetwo tũhũthĩre basari kaunti yothe, na nĩ ũndũ wa gũkũmakia Kamau tondũ mirioni 2 nĩcio MC ahetwo ahũthĩre basari wodi ĩyo, na nĩ mirioni 2 wodi 25.
koguo nĩ habataraga mathabu mega mũno Kamau na nĩ ngĩcokageria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa ndĩnakĩo tondũ twaikara thĩ tuonire mirioni cigĩrĩ nĩgetha ithuĩ o itũra no tũhotire gũkorwo tũgĩthomithia ciana cia day school tondũ day school nĩyo ĩtakĩrĩ na goro koguo twetaga aciari wondi magacagũrana makerana tũkamera twaheanaga 10% o cukuru okorwo ina twana 80 tukuheana plus or minus twana tunana riu tweraga aciari a Gĩthĩnji secondary inyuĩ nĩ mũwaine nyina Kamau muthuri nĩ mũrwaru nyina Njũgũna ũrĩa ũngĩ o aciari enyewe matuhe ciana tugakimori nĩ aya rugano rwa basari tutwarikagĩria hau kĩrathi riu moheaga o mwana tabia cigana twamuheaga 3,000 tondũ ngirora fees ya day school ikoragwo ĩkĩanjia 9,000 nginya 12,000 koguo tukiona no tuhote kũrĩhĩra mwana wa form 4 mwaka wothe nĩgetha ikare kĩrathi ategwĩciria ũhoro wa kĩgeranio na balance no noguo mararĩkirie mbia icereirwo nĩ twandĩkĩte marũa cukuru tugacommit mwana wothe ũrainũkire balance aratiga ndagaikare agĩciragia kĩgeranio ndakoya mbeca cioka no tũgũthiĩ na mbere na kuriha balance ciana ici magana mũgwanja ma 51 nĩ cirekire form 4 ciothe nĩ cirekire form 4 ciothe no gũkĩrĩ cia mawatheri nĩ gũkĩrĩ rĩngĩ ta vocational center mwana ndũngĩkiuga kĩrathi kĩrĩkũ cukuru ingĩ ta engineer school for the deaf twakĩroraga mwana ũrĩa wĩna thĩna na akorwo wa standard 3 aya icio nĩ mirioni igĩrĩ ciatigara 18 ciĩkĩte atĩa 18 ciĩkĩte maũndũ Kamau ibuku rĩrĩ ũngĩrora rĩ tondũ ithuĩ tũrenda gũkorwo na ũtheri nĩgetha tũkorwo tukionania atongoria arĩa marathurirwo na arĩa megũthiĩ na mbere na gũthurwo arĩa marĩkaga rĩ ũngĩrora maũndũ marĩa twekaga rĩ twakoragwo tũgĩka maũndũ ta civic education ũcio nĩguo warĩ ũndũ wa mbere mũno kwamba gũthomithia andũ na tarĩu iyo nĩ mirioni 1 no ũngĩrora civic education kũndũ ta tuge ta kwa county government kana ona national government ũrĩa atumia mathomithagio na kĩrĩ ĩkoragwo ĩhetwo mbia nyingĩ mũno no ithuĩ twĩrĩ atumia 47 nĩ twageragia ku guide ministry tukamera andũ no mathome ona matarĩ na mbia tondũ no wĩtwe na andũ kamũtĩ-inĩ ũmathomithie na ũmahe gĩkombe gĩa cai na mainũke koguo twahetwo ta mirioni 1 uthomithia andũ kaunti ĩyo ũgũkora kaingĩ ona nĩ mbia citũ twarutaga koguo twathiaga kũndũ ta Huruma secondary atumia itũra rĩa Karau na Njororoko tugacombine tugathita Kathoreki Ndaragwa atumia Ndaragwa na tukageria gũgĩetha atongoria mũndũ kũhota gũthiĩ gũcambaza gĩthomo koguo nĩ twĩkĩte civic education na Kamau nĩ tũkoretwo tũgĩka mahenya na mahenya tũkoretwo tũgĩka tarĩ sports tondũ nĩ tweritwo twĩke maũndũ ma sports no ngĩrora Nyandarua na kaunti iria ingĩ nyingĩ aheshimu othe mekaga mũbira rĩu kĩũria ndĩyũragia rĩ nĩ wega gũkorwo na end resort mũbira ũyũ tondũ nĩ ũthakagwo nĩkĩ tũtarĩ twagĩa Oriech Nyandarua nĩkĩ tũtarĩ twagĩa na ngũiguĩte mũkiuga mwanake mũgwĩtaga Messi mũbira ũyũ nĩkĩ kĩratũma andũ meka mũbira makaheo bahasha makerwo bye makainũka tondũ mũbira ũyũ ndũrarĩkĩrĩria koguo ithuĩ komiti itũ tuonire Nyandarua kwĩna rĩera rĩega ta Uasin Gishu koguo twĩna njorua atengeri na tukiona atengeri aya rĩ mangĩheo kanya no matengere na no tũgĩe na end resort tũgĩthiĩ Eldoret tũgĩetha cukuru kũrĩa Litein Uasin Gishu tukĩmori no mũtuere ciana mũtũthomithĩri ta mĩaka ĩrĩ koguo tũkĩanjia mahenya at sub county tũgĩthiĩ Ndaragwa tũgĩgĩta andũ magĩtengera tukoya airĩtu 6 anake 6 kina ngofu na kila handũ Sunday ĩno ĩrathirire nĩguo tũrekire mahenya ma county yothe no twakĩmaheaga bahasha tondũ no nginya ũkĩmotivate no aim ya mahenya mau nĩgetha tuoe kahĩ na kairĩtu county yothe andũ 10 tuoe tũtware Eldoret tũmarĩhire kothi ĩyo ya gũtengera gwĩka marathon mĩaka ta 2 nĩgetha tũgĩe na end resort mũtengeri ũcio angĩgathiĩ Boston oke Jabini yake kĩnyũmba nĩ acenjia itũra mũratwarire andũ igana tutitwarite rĩu bado tũrĩ on na nĩ tũragĩire changamoto mũno Kamau nĩ ũndũ wa andũ metagwo Athletic Kenya ona gũtuĩka ĩno nĩ national TV no ndingĩaga kuga ũguo nĩ ũndũ wa mũtongoria ũngĩ ũrenda gwĩka marathon county ĩngĩ nĩ andũ matarĩ na mũtaratara mwega tondũ rĩrĩa twauga tũrenda atengeri arĩa matarĩ matengera nĩgetha tũmahe kanya ũrathiĩ ũgakora nĩ mathiĩ Nyahururu mamuoera andũ matengeraga amwe nĩ borithi mamũikĩria hau andũ aya makũnjwo atĩ mwathi kũveti woria mũndũ kwanyu nĩkũ arakwĩra Shamata cukuru ĩrĩkũ agakwĩra hana koguo kona mũndũ na nĩ maheni na magatengera na makarehe thĩna biũ na makaugania kũu rĩu icio nĩ changamoto imwe twakĩgĩire na nĩ wega Athletic Kenya ona wega korwo ĩkĩmenya aya nĩ matengerete matiagire kũheo kanya tũrenda ciana iria tũngĩhota kũrera nĩgetha ona citengere ha rĩu icio no changamoto imwe twagĩthiaga koguo rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩrĩkĩrĩria
gukigeria gukiona na gugiteithiririo ni arutani aria turakiri nao ni ciana iriku no ni twirigireire mbeca cioka riu iria tukirigireire tondu mahenya ni maragithirire tugicoke tugitume ciana icio nigetha igithigike marathon undu ucio mahenya ni twikite civic education ni atumia ni twambire gukimera horo wa bia muno nigetha tumere tita CDF ni milioni nya constituency uguo ni kuga ni milioni 1 wodi koguo milioni 1 wodi akwa tuguthomithia ciana 30 hari milioni iria tweka mahenya akorwo mekuhuthira 100 hari milioni iria okorwo tukuhuthira civic 100 hari milioni iria wodi imwe mbeca ici ni cia atumia atiri handu arume maroka ni waingi muno ona arume tondu ni ngwikuonia haha mwathomithirie atumia ndiende gukua mundu twekirite nginya athuri na tugagikira nginya yuthi na andu mawathe gitigi kigitu ni undu wa kwazothietwo ni giatumia ri ona athuri kaingĩ ona twi mucemanio tumatwarire kindu kiao ri muthuri ni ariganagirwo akanjira Wanjiku ya thuri ngamwira iwe ni kiundu kia maundu so macevekire undu uria tukoretwo tugika ri ni kuria andu inyu murenda ki na kama mbeca ici citu ni njega to tita CDF andu aingi matwirire twina thina muno wa hama na tugika survey tugithiruka county yothe mwathie gicagi gitu mami makauga twikaga harambe tukaruta 5,000 tungigakinyi 100 ri twikite harambe miaka mingi muno ithu tukwenda hama tugikora kwina need ya hama na ite na kuogwa andu aria marehire request yao tondu he handu tutagirie gukwira kiria tugukuhe wi Wanjiku no wagirie kuga kiria tugukuhe tugikora andu aingi marenda hama tugikioya proposal icio kama tugikora tukigura hama nyingi muno o wodi hama ta ithatu o wodi hama ta ithatu itura riu hama cia gukua andu igana na no guthomere tariu haha Kinangofuri kundu ta Magumuri ni twaheanire hama kundu gwitagwo Kentoni na haria thutha hama ici igiri ugathi ugakora ni twahe atumia metagwo Kibuyu Women Happy o hau Magumu ugathi ugakora ni twahe atumia meitaga Mutonyora Emmanuel Mutonyora ugathi ugakora kundu ta Nyakio Mwireri Women Group Gathangari Welfare ugathi Jabini ugakora ni kuri andu twahe meitaga Jabini Udugu ugathi Weru ugakora Weru community iyo turaheanire ica ikuhi kundu ta Manyata kundu ta Gathara andu metagwo Big Nano na Big Nano kareka ngageithia muthuri etagwo Madiamba niwe mutongoria wake amakiu kundu gwitagwo Kahale kundu kunene muno na kuu thiini kundu rona pia andu matingihota gucanga 100 kana 50 na kuguo ni twathirukire county yothe tukiheanaga hama no turathi na mbere na guciana iyo no project ingikenetie aikari Nyandarua na nio maugire ni mekwenda riu andu angi ta andu mawathe kana athuri akuru ta retired teachers angi meitaga Mirete Kibibi makiuga ithuĩ tũrĩ akuru no tondu Wanjiku watwĩraga ũkenda andũ magie mawĩra na ndũngĩtwethera rĩ tũgũrĩre mbũri na tukiona ni mambũri rĩ thutha wa mĩeri 6 ĩgũciara akagĩa na tũbũri tũtũ iria rĩa mbũri ũmũthĩ tondu Kinangofu tũmenyerete rĩa ng'ombe nĩ ciringi 8 Kamau tukimagũrĩra mbũri gwicirio na nonaga mohoro-ini ndonire TV ino wekionania wega muno twathie twakora gikundi kingi kia disability ri na wanga ni undu wa gwikwo na disability makoga ithu tukwenda ng'ondu na tugakimagurira koguo riu project ici ni ndukanu tondu athathani iria mwiritwo no muhaka mwike basari no muhaka mwike mahenya no muhaka mwike civic indo icio ingi ni open kwirwo nu ni regulation regulation ni mawatho mawatho ma treasury no andu mauge ithu turenda itangi tondu tutire na hakwaniriria mai neno ni cukuru itu na ciana cithambage moko tukugura itangi koguo indo icio ciothe ni ndukanu na ni cio tukoretwo tugira ndona ni utigetie mbeca kuma milioni 14 10 kugura mburi na kigio ndungitara kama milioni ta 10 ugo hana ndungitara uguo ugutara milioni nya Kinangofu milioni nya Kinangofu tuhete ciana 587 basari Kinangofu nona ungenda tugethi details ciana 587 no guturite ciana iria ciothe ihetwo basari thini wa county ni ciana 7 sorry ni 587,000 sorry 587,000 tondu skuru ri cia dipendaga na ni cigana gwi kundu ta gwitu Kibibiri day skuru ti nyingi atwagithomithagia ciana cia day sorry nenda gutukania 751 ciana 751 ni ciana ya day school na skuru cia mawathe 751 ukuruta milioni 2 nigetha he ciana 751 koguo tuko tuheanite milioni 3 flat rate no ni gwikora skuru cia mawathe mwana ni aheo 10,13 17,500 koguo ndungikihota gukibalance exactly no riu ndirauga atiriri milioni 1 ona ti milioni 1 ndungitara uguo tondu milioni nya Kinangofu ina wodi 8 uguo ni 500 wodi wanyita koguo wodi ya Magumu ri ungikora ugurite hama 2 ri
500 hamwe ĩmwe nĩ 100,000 for example watigi 300 ungikorwo uhete ciana for example kina gofu ndirona tuhete ciana 187 bursary including cia mawathe ona no ukiuga 180 teka 180 times 3 for example 540 nona koguo ri 540 uri ni across the board no gukorwo ri magumu kwenyewe ri ringi twahete ciana 30 ciana ici mucimenyaga atia mumenyaga atia no kuheo tiguo ri twakiriria aciari matuhe no ndirenda nyite ithabu wega ati milioni 1 ri wodire milioni 4 constituency wanyita no uremwo ni gukiuga ati magumu 500 flat tondu ringi no ugikorwo na cukuru imwe muhaka-ini no for example magumu 500 tungiuga cikite o for example magumu nikuo kwanyu for example magumu tuheanite hama inya for example no already ni 400 na ciana 30 ni 90 na civic no tuhete andu akuo boy child mentorship program njega muno Kamau ingenda gutwarithia ndigiti-ini na itari boy child mentorship ni kuoya cukuru 5 cia itura tugathi Githinji secondary for example nikuo twekire twathi Githinji secondary tugakorwo na composition ya ahunjia shifo arutani na ciana ici cienyewe tugacira no mungienda turehe igatwira Jeff Kuria for example twaranire program yo na Jeff Kuria wa Inoro koguo tukarehe composition tukamera ciana cituri kana gaka hikeri tugatire na esteem na ki koguo Jeff agoka na maundu make muhunjia agoka na maundu make Shifu agoka na maundu make ciana ici ni ikurira nona cie magumu o hari 500 in fact mwisho kama ungirora account yakwa ugukora ndumirite milioni ta 3 ku facilitate uhoro uyu tondu tari milioni 2 cia bursary ri nigetha tuthiururuke kuguothe gwa ciari na committee na ngari na magutari no nduraruta he milioni 2 no nwe ngari ni iranywa maguta nwe committee no uri mari allowance mbia icio irauma ku tondu muheto milioni 2 na no na milioni 2 750 ugi multiply na ngiri 3 ni makiria milioni 2 ugukora waji kwa muhe huthira ta 400 ku facilitate ku veti ciana icio ciothe tukihera ni wega gucokera ni muthikiriria akaigua bursary akaigua civic akaigua mahenya akaigua boy child mentorship na boy child mentorship ino ni rateithirie muno riria cukuru iracinagwo Kamau cukuru iracinirwo Nyandarua ta Nyahururu boys tukiakorirwo tuthiete kuo na ni twathire kundu ta Ndaragwa Uruku kana kamwe gakiumira na gakira aciari ithuĩ githomo kiria turathomithirio kugera mentorship ya Wanjiko wa Muhia tutingicina cukuru koguo ni twahotire kuona maciaro uhoro wa hama ni tuheanite makiria matura 80 hama ona gutuika ime ningigura na mbia ciakwa uhoro wa hama uri oho uhoro wa mburi uri oho Kamau uhoro wa sheki cia bursary twajia haha magumu to ni hore ingiriro hena anake meitaga visionary boda acio mekaga table banking ona mauga mena mbeca ta ici ri kuringana na mbia cia table banking nayo mwiritwo table banking mukuheana ta milioni 3 riu kuruta hari iria twendi ugithio guikurukia ro guikurukagia riu milioni ici 3 ri visionary boda mugakiona haha ri itura riri othe gutiri handu hangi turaheana table banking ko mukamahe mugathi kundu gwitagwo Ngurika mugakora group itagwo Gathima mukamahe 200 mugathi kundu gwitagwo Ndaragwa kana Karago-ini kana haria hangi mugakimahe table banking yoho atire mucimwa no wega maundu macio reka tondu ni muingi uroiga na ni watho uragwitikiria gwika maundu macio no maundu macio fiu ni mo thina uria wi Nyandarua ni no njuge ngirora ta ndi mutu milioni citwandire itingihũthĩka gũthondekera andũ barabara kana kũhe andũ maĩ acha itingĩka ũguo tondu wa rĩrĩ wa mbere matingĩgũrĩra niĩ ndĩrakwĩra hama ya mami ona ndiagũrire na mbia ici ndagũrire na mbia citũ matũrĩte mathiĩte harambĩ na nĩ njũĩ mami nĩ araigua na nyina amũnderu thaici magure hama mangĩgakinyi 100,000 mekĩte harambĩ mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ ũhoro very important ono rĩmwe nĩ ndĩgwĩta tuthi nawe kũheana ĩmwe wona ũrĩa andũ makenaga matingĩgũrĩra no rĩrĩ no hamaĩ no rita rĩu rĩngĩ mangĩgĩtia itĩrĩ harĩa tũtagĩthiĩte no tũkĩmagũrĩra itĩ cigana ona nao magakĩgũrĩra nĩgetha tũmamotivate nĩ 100,000 na rĩu rĩ tondu ni andu 100 na ni hama ina guarantee ya miaka 10 na ni hama ina nginya kamithi ti hama ta ici ati cia njua kari ni hama ya kisasa kama ndenda gukwira atiriri andu magikiruga mari matiathoma gatiba koguo mundu okaga akauga ni ndiciarithagia ng'ombe igiri kwi wibenire pogire ni ngathondeka bara kwi wibenire pogire ngekira mai aca o mundu na wira wake bara ni ya gavana na Uhuru mai ni devolved riu ni kuria ndaugire itekumenya ta riu health care ni tondu ni nderirie na ni undu wa health care nikio kuona ndathire ngiuga tondu ni nderirie andu na ni undu wa kindu gitagwo integrity
ito do character ni important kama na andu maigwa integrity meciragia bia but that is not the case. Integrity ni mutugo werira andu atia wahingi atia riu ni ona ni hari ciraniro ciakwa icio ithano na ndina cio hau ni ngukuonia ciraniro ciakwa ithano ri kimwe ni nderire andu health care twakinya bunge mieri 3 igithira health care ni andivuviro koguo ndiatigarire gwitu koguo ndingieherera nundu wa mutugo wakwa nigetha hingi ura nderire andu koguo ndathire ngiuka na cancer center hau ni hore ciria ria cancer center ria reumire na nikio giatumire nyanje cancer center riu milioni ici twendire citingika bara na itingika mai watho ndwitikiretie na onani waji kwa muhia ndiereire andu indo icio wanyita na itwitagwo affirmative action city holders. Affirmative action ire ni andu aria hinyiririku ta mundu ucio wa mawathe utari na income na ndangiandikwo no wamugurira kaburi ire gaciara ni ariendagia tariu ri ndiageria kurora riri hĩndĩ gũtarĩ maĩ rĩ nĩamathĩnĩkaga mũno nĩ atumia rĩu maĩ rĩ na ithuĩ tũgeka matangi tondũ nĩ Nyandarua nĩ gwakura rĩ nĩ mekwanĩrĩria ũngĩnyita Mheshimiwa Wanjikũ ũngĩnyita milioni ici 20 ndũngĩnyita 20 igĩrĩ cia basarĩ nĩ sawa ndũngĩnyita 20 kama we milioni 18 acha ndũngĩka ũguo wĩkĩra harĩa kĩndũ-inĩ kĩa gavana watho tũtingĩtukania wĩra na gavana onake nĩ mũthure nĩ arutĩre andũ wĩra afanye kazi hata yeye tuthiete o Kamau twiritwo civic education twagire kuhuvira milioni 1 koguo milioni 1 ruganie na ward 25 na nikio mathabu ma tutingiri tukirutaga uguo tondu ngigaya milioni 1 na ward 25 ri ni ngiri 50 ri ndikuona to ngithi muno nikio kiratumwo turanire andu no turanire mbia nigetha guthie mathabu ona ni ngiri 40 nona na andu no megukienda tigiti no marikiria na maundu ta mau riu koguo ri tutingitukani na gavana tondu ni Wanjikũ wa muhia ri Dewi mendire pure na atumia aria 47 ri affirmative action city holder meritwo meke maundu maria matarekwo ni gavana na MP no ririkane tugitwarwo igoti-ini ri tono wafuataga story itu ri twatwaritwo ni undu wa maundu ma mai nwanyita twatwaritwo ni undu wa maundu ma market shade tondu ni tugite ni turenda gwakira atumia tho riu jaji athire akiuga aca inyu mu bridge the gap gavana areko mubunge areko koguo mwike maundu mau megataga niguo kiria ri basari ni njega guteithia ciana ici hamani utarona ijega no maundu maya ndrona ijega hamani ndrona ijega okay ni kuria ndi uria maundu maya mangiri nwamenya maisha mena muturire wa mona injini wa kama gwaku muciiri gwaku muci umuthiri ni ukoragwo na skari na maguta no riri mwega na sitting room na TV njega wone inoro niguo na indo icio ciothe ni important niguo mutumia waku no umagare na hau wi wone agura toshi na wone kwina thitima toshi ti important no ni important mucihe na gap hauma koguo ri maundu maya mena gap mara bridge riu hama kiria ndirika Kamau nigetha umenye na hapo iria athikiriria inoro matume SMS matwire hama ni njega kati njega tiga broker cia siasa iria irenda kuga Wanjikũ ndari wira araruta na andu ni marona wira ndi burute andu othe barauga hama ni njega ningi reke tugathiaga na hakiri cia andu ni tuyuria atiriri group 63 na matikaraga kumwe amwe ni akieni mayo mwisho wa Ndaragwa aria angi ni akentoni mwisho wa Kinangofu magiikara thi makira na hametari na bata ungiona andu aingi makiuga kindu kiu nikio marenda no ugure okundu guothe wewe Kamau no uge ngumwenderia hama ino 100 na kio rio ngeuge ngugure no 80 na ino tugakirora quality no riu ucio ni wira wa bodi iria kire niguo wira wa bodi no we niwe ugucokia ciuria handu na bodi cikugurwo kuri a supplier okay na supplier yo Nyandarua kana ni mundu wenja riu ri no akorwo Nyandarua nendagiria na Ikuru no akorwo Nyandarua na ikaraga kuria kungi toria cancer center itu muthiri engineer Kamau ri tondu no turugamirire ri Nairobi no ni waruriye koguo ni wakarau hama ici ni cia kuthirwo hindi ya ni mahuthiraga to riu ona ni tuheanaga hama bunda i hau yetereire ndikie mucemanio ingire itware ni gutwara graduation ni gutwara hiki ni gutwara mathiko na micemanio ikiri kuo mingi na andu thiko ici ni undu wa public hearing na maundu maingiri mena maundu maingi ni urathi nginya ukiheaga andu maburi urahena maburi no ti mambia ici maburi ni atumia tariu Kinangofu to ni kuraga muno ri na ningi guraga waru bara-ini ri makanjira wo iciko ri uriona maburi ri kwaura ri tuthiaga tugaikara kando andu makaga kugura waru to hatire mundu ratwenderia riu ni ngagicoka muhuko wakwa to no ndikirihagwo ngakigurira andu maburi no riu undu uria mundu muno mendagiria handu hagiriwo kwenderio waru bara-ini ndui riu bara ni bara-ini na riu ti thoko ni bara-ini no ni riu bara
no ti wagire gukorwo kende mundu ucio riu angigika atia kwina thina kairwo thoko kuria ukwenderia nigetha aguri makamukora na riu thoko niguo ni ya county government no riu tondu ringi nayo ekire ona mathabu mayo haria kianjitie ri riu ni kire ingika ni kuheana iburi riu nuona women rep kuria na bata riu nuona tutingia kabara tondu riu mutumia uyu wa muhe iburi ri mutumia ucio ni very important iburi riu riagiria aurirwo na hota kwendia wa watangitetera mutumia uyu agie na thoko yakwo wega handu ha kumuhe iburi endie waru ciake thoko iko na ni ciakitwo no ngiumo haha tari uhituke karungari hau hena thoko njega muno no ni uramenya marendi faraini guothe ni ta haha soko atumia cia soko ri tagirirwo itiguo rimwe tutingirumira wathoreke mundu one nyeni mundu arendagia kuria Kamau riu ngira mutumia aumeta haria Ndinda haria hakoragwo gataracaya manyendagiri karatiri umwire athi thoko Njabini to ni kuo thoko irakirwo ri nake uri ukuhitukaga hae kugura ndui ni gutega handu hothe mbeca iuki Kamau uhoro ucio wa mafurito no wadirikania gwitu kwina mutugo muru muno Nyandarua na siasa ciekwo uguo ni uru muno ndiragurire atumia mafurima mundu ageka siasa muthuri wa kuhihi mbembe ahetwo iburi Kamau na ni ngukuonia mbica mundu akona mafurima utamajukiria muno tamahe maireji muno ni uri atumia makenire to marakiugaga ngemi agathia kwa ya speaker ya mutumia uri rahoya gite kia women rep akaigirira ritwa iguru ria Wanjiku wa muhia muthuri agicoka no kakuhihi mbembe ri agakora iburi ni ria blue na wetu wa PNU akarora akona kai Wanjiku wa muhia na ni atumia othe ni rukuria Nyandarua no eri atatu guo merangi waku wa mbeca riu muthuri akoria atiriri riki iburi muthuri akirora na wana kia kwari nao ni monire ngai ekanjia riu turaruithia na keniki kuya iburi mundu rahoya kuria giti kia women rep akaiya iburi Kamau tikaba hoe na no ngumuhe kirosa ngukimutwarira njiri andu mahe mutumia ucio iburi riu iyo ni mitigo miuru na ni siasa njuru na tungithi siasa ru tutingi concentrate na maundu ta maya maria meguteithia county riu mafuriti mambia ici kwi maundu maingi twikaga na hama icio ni ugukora itura ritu ri ringiriti na kinyirirwo tondu wodi itu yaheo na hau na hau ringiara na waya ni makiririre muno gakiruta na mbia ciaku Nyandarua atumia marenda giti giaku ri ndakwira atumia othe ni maugire Wanjiku ni arutite wira na makieherera giti giakwa ni ta kia Uhuru wona uri Uhuru atarabingo tiga Mudavadi marageria kuga uguo riu na Raila tondu ni official opposition giti kia Wanjiku wa muhia ni ta kia Uhuru kuda cai tamba tumukero hanini tugecokereria ni ngoro aciuriria muratuma undu mona moni maria muratuma umuthi ari muthenya wa gatatu ni turongoragiriria muno maundu megie atumia na tuna mushimi wa Wanjiku wa muhia ni mubunge wa county